Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa tũratũngana nayo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kayole. Gĩko kĩa maĩ ma kĩoro kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtherera o ta rũĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia igĩrĩ thutha wa gũtũrĩka kwa mĩberethi ĩrĩa ĩtwaraga gĩko gĩkĩ hĩndĩ ya waki wa mĩtaro ya kũgitĩra mũiyũro wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie maĩ maya ma gĩko gũtukana na maĩ ma mĩberethi marĩa mahũthagĩrwo nĩ aikari mwena ũyũ. Maĩ macio manungaga mai na mũthuri wakwa athire gwĩthamba magego akĩrigwo kana nĩ mũkinyĩ kana nĩ gĩkombe kana nĩ nguo ciake. Ngĩmwĩra wĩ mũcerere nĩ maĩ. Manyamũ nĩ maĩ maroka me matukanu. Maĩ marĩa mothe twatahire twatahire tũkĩmaita mothe. Nguo iria twahũrire Saturday twahũrire tũgĩcoka gũcicokera tondũ ciranunga mai ci mũkanda-inĩ cirombwo nĩ ngi. Aikari magĩteta makiuga kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ makoretwo magĩtaha maĩ marĩ na kĩhera kĩũru kumana na gĩko kĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo makĩrwara nda thutha wa kũnyua maĩ macio. Kama huyu mtoto wangu kama alichota maji mbaya, kwa nini hakukunywa ile yenye inamchemshia? Alihara, nikampeleka hospitali hapa Kayole. Kumpeleka huko ndio nilijua hii maji watu walikunywa mbaya. Hata daktari aliniuliza kama alikunywa hiyo maji. Thengia ya ũguo, aikari aya nĩ magĩte na ũcuke kũrĩa endia a maĩ mwena ũyũ makoragwo makĩmaruta. Kuna time unapata hizi mkokoteni bado si very reliable kwa sababu huwezi jua amechota wapi. No kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge wa Embakasi Central Benjamin Gathiru nĩambĩte kũrũgamia mĩhang'o ya gwakwo kwa mĩtaro ĩno ya gũtwara gĩko nginyagia mĩberethi ĩno ĩthondekwo kũrĩa ĩtũrĩkĩte. Maĩ meragwo nĩ muoyo, no kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ thĩna wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kayole gũkũ magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũtetia thirikari ĩingĩrĩre na gũcaria kĩhonia kĩa naihenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.